Wagiirwo bata kwa mwana wa kahii na mutugo uria ukoretwo nyitithitio thinga wa maigania ma mwana wa kahii na wa kairitu ni undu utayukitio na uhuthu ni aheani akirira ungijikate na ni ndina igiri tawe na riu ri ona ni arakibutirwo wira kana ni to mitino te ona oneka mwana kia buto wira aguthie ku agwathikira uyu ucio riko arugirio irio riu kimweterere atare muria ri mutarira athuri magicaka ya kuumana na kuhinyiriirio kwa mwana wa kahii nari mwana wa kahii thiini wa Kenya na muno ruriri-ini rwa gikuyu ndari handu aratarwo na ndari handu aroneka uri uronwo agika kaundu kega muno ni either ko akuite mwana na mugongo kana akorwo ari itangi-ini ria mai kuria ma ndoro-ini akira ona kuri uguo mutugo uyu ti hindi wambiriria no wambiriirie kuuma mwaka-ini wa 1920 nyakeru ariwe mutabania ni kwagiire ithomo ciarehirwo ni athungu magiuka maharukitie mehithite kanitha-ini na maharuka kanitha-ini makiuga ni hingo marehe uthii wa nambere wetagwo maendeleo macio ni manyitire maharukire hari atumia tondu atumia no aria ahuthu muno kugarurwo tondu mumbire wa wombitwo mari andu akugarurwo na no magaruru o uria wothe ungimendera ni magarurirwo ni muthungu na njira kwirwo ati ni maendeleo maronio na haha niho ahenereirie mutumia niguo ahota kumenya thiri cia muthuri mugikuyu maendeleo macio nimo matumire muthungu one ha kuharukira akeia kuheo hitho ya mugikuyu ni mutumia wake akimuhe hinya wa mugikuyu na uthamaki wake umaga aikarite thi ari haria thingira niria ataraga mwana wake wa kahii uria agatura na muthiire wa kahii na uria akatuika muthuri niria agatuika njamba wari thutha wa nyakeru kuremwo ni gutaukwo uria muthuri mugikuyu athanagira thingira na agietha gacira ga kunina mathingira mahuthirirwo na ati mumbure hitho ya mugikuyu niki ekaga nigetha akorwo na thirikari itari headman thirikari itari chifu thirikari itari mucinga na ni yathekagirwo akimwirire atiriri muthuri wakwa nigetha akorwo na ugi ucio na maundu macio mothe athomithirio ni agu guikaraga haria thingira agatwathaga turirwo atumia yake mbere akihuthira kihiko gia kanitha ni ahuthirire o atumia aya ahuthira atumia aya manyite athuri ao nigetha mekithio mohiki nginya makanitha athuri aya mahote kunyitika wega ri nigetha moria atiri ni atia tungika nigetha mutige guikaraga gwa atumia aria atumia o aya no mameria atiri korwo no machinirwo mathingira maria ri mangicoka kuri ithuĩ riko na mangiuka kuri ithuĩ riko matingigacoka kuona gwa gutarira mwana wa kahii mangiuka cia mwana wa kahii na wa kairitu mahuanane tuikarage nao haha riko no cio niguo wendi wa atumia ono umuthi mutaratara wa kunina mathingira yari njama ya gucokia muthuri nyumba niguo kunina unduire wake nyakeru akihotana na watho kirutwo wa gucinithia mathingira mothe mwaka-ini wa 1947 ni gwakihuanire guo tondu mwaka wa 1947 andu acio metikitie athungu nio metagwo the Royal Church yetagwo Royal Church ya andu ya athungu a Ngeretha ni mahuthirirwo magwatie mathingira ma athuri aria angi na mao oene tondu oridio na riu omatire na mathingira watho uria wekerirwo hinya ni macifu aria mari rungu rwa nyakeru makiri kuhia ri na gutire igoti mari thiiri na gutire hinya ungi watigara ri tondu macifu riu ni manenehirio ni muthungu headman ni manenehirio ni muthungu na riu ungikararia ni ukuohwo ona ni ukuragwo tondu ni kugiire micinga ri athuri magiuko makiaga wa gwika magitwarirwo handu ha guthie riko kuri atumia athuri no kurivoti marivotire makirega nirio mathire makinywa muma maithondeka muthungu no muhaka ume kundu guku giki gigituga kiambiriria gia kuhuka gwakirira kiria kiaheanagirwo thiini wa thingira riu mari nyuiro ria muma ri ni hari kioneka mweke wa gutara mwana wa kahii ndakirio kuri nyina riu mari nyuiro ria muma guthondeka muma ri ukiri chai ati ni ukuharirio na muthenya umwe ni nginya kugie ndundu guikara thi guchirwo ti mwaka umwe kana iri ona kaneta tu tondu gatiari kaundu kanini ihinda riu riothe mwana wa kahii ndari handu aratarirwo ni muthuri
acha aikairio na nyina haria koguo ri na make no araneneha no araga uikaro wake mwega tondu unduire wake tua guikara na nyina na mwari wa nyina. Tunyitanire kiumia giokite tuthie na mbere na gutaukirwo makiria ni kiria giatumite Mugikuyu akumie mwana wa kahii na njira nene. O haha Kameme TV, muthengi wa ruriri. Njitagwo Maina, Kihumo.